Nĩ ngatho makiria no tuthiĩte na mbere na tũgĩthiĩ bureki wakiri ndũkũrĩkĩtie na kĩũria gĩakwa niĩ ona ndirĩ na mũno na ndeto ici nyingĩ nĩ ta ũrĩa Mheshimiwa Nyoro aria ũhoro wĩgiĩ aheana nyamũ njega mũno na wambĩrĩria na kũmũ challenge I wish nĩguo mekaga thĩinĩ wa bunge ũhoro wĩgiĩ mũgambo kana thauti ici menacio no marie me kĩndũ kĩmwe nĩgetha at the end of the day Wanjikũ nĩwe wateithĩka. Akĩo ngũgwetete hau kabere atirĩrĩ andũ a Central matiri na kĩndũ nyingĩta Gema economic blueprint na kĩmonimoni ũguo nĩ kuga atĩ hena mwerekera menaguo tukamenyaga atĩ kĩrĩa kĩreha kĩgĩna kwĩ Mũgĩkũyũ nĩ kahũa macani mwana kũrĩa wa Embu na Meru kwĩna academia kwĩna makorobia no warora no ciaca cirahũrwo na Mheshimiwa Ndindi nĩ agweta nĩ maragĩa kabara nĩ maragĩthiĩ gwaka polytechnic no na polytechnic icio ndĩraiguire women rep wakwa agĩteta akiuga atĩ ona ciana nĩ iraga gũthiĩ kũu mathukuru nĩkĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ okire ahehenjwo harĩa heho harĩa haritũ transformer ciana kĩnĩ kuire no gakora rĩu ona gũtirĩ njiarwa iria irĩthiaga TVET ta icio iria ithiaga polytechnic ta icio kũu nĩ Mũrang'a na Kiambu na Gatũndũ nĩ tũraiguire kwa Mheshimiwa akiuga atĩ ona ũigĩrĩrĩki wa security nĩ kwagĩte andũ nĩ maroragwo na atumia makanyitwo kĩa hinya nĩkĩ gĩkorete Mũgĩkũyũ nĩkĩ kĩmũtharĩkĩire rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgĩthiĩ na mbere tũroka tũkaigĩrĩrwo blueprint ya mũkoroni ĩrĩtwo Vision 2030 Vision 2030 nĩ ya mũkoroni arauga atĩ no nginya tũthengie ng'aragu no tũrathengia ng'aragu na kĩ ũkaiguaga we ararehe genetic modified organisms GMO aira ũkũigĩrĩra mbembe yake hau agwera ĩyo nĩyo mbembe gũteithia wĩhonokie kuma ng'aragu-inĩ no tũtiraigua mũgambo waya makiuga reke tũkũrie kĩrĩa gĩgũtũguna na kĩrĩa gĩgũtũhonokia mĩĩrĩ itũ kuma kwĩ mĩrimũ na uthi wa na mbere na gĩkuũ kĩu tũrareherwo na cancer na korogoco gacoka harĩa ngoria atĩrĩrĩ andũ aya nĩ maikarĩte nduru nĩ maranyitana ndundu ithuĩ tũkĩona rĩ tondũ tũrĩona Mheshimiwa Dodo sorry Ndindi Nyoro atĩ Jubilee ndĩgayũkanĩte tũrakĩona nĩ mũgayũkanĩte Jubilee atongoria mũtirĩ hamwe mũrathiĩ mũke ũyũ na mũke ũrĩa mũgacoka mũgatwĩra atĩ mwĩ hamwe mũtirĩ hamwe Mũgĩkũyũ kũrũgama ha na nikio ndiroiga nditimurano ni gukorwo na ũthiũ mwerũ tondũ ĩrĩkoragwo o ta ũrĩa Mheshimiwa Nyoro nditimurano ya gũtetera Wanjikũ nĩgetha akorwo agĩteithĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthii wa na mbere we kaũndũ tindĩkaga gakahũa mũkinyanagia na koha nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩ wethaga support ya Nyoro o ũgĩethaga kana megũkuona ndaiguire wathekererwo nĩ ũrarũgama gĩtĩ gĩa president kũrĩa kaunti ya Nyeri. Reke njuge atĩrĩrĩ Njogu wambere niĩ ndĩkahiga gakũrũ harĩ maũndũ maya mothe koguo nĩ hakinyaga handũ ũkaiga mweri wĩja nĩ wĩkaga atĩa nĩ wĩroragĩrwo na ndarora maũndũ maya ũrĩa mahana wa mbere ngwenda kũmona tarĩ kompiuta ĩkoragwo na part ithatũ ĩkoragwo na hardware ĩkoragwo na software na kĩndũ gĩtagwo operating system reke nyambie maũndũ ma hardware nĩ maũndũ ma wĩra maũndũ ma bara maũndũ ma thitima maũndũ ma maĩ maũndũ ma polytechnics maũndũ ma TTI maũndũ ma brick and mortar na maũndũ ndia kuga mau no twĩke na nĩtũreka but ona twĩka ũguo gacoka iga atĩrĩrĩ twĩna kĩũria kĩnene mũno tondũ ndarora share itũ ya hardware na ya kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩma ithuĩ twĩna ka hardware kanini nao mena kĩ hardware kĩnene ũkarora maũndũ ta ma maĩ kũrĩ gwĩtwo Kimwarer na Aror 60 billion. In fact, ndĩrarĩ Meru wiki ĩrĩa ĩngĩ. Iria njie. Watiga haku yo tũtinĩ jaji we nĩ wakiri ndĩrĩ wakiri tawe. Icio no mũcira kũrĩa mũcira. No njugi atĩrĩrĩ. Kimwarer na Aror twerirwo atĩ insurance wakiri nĩ 11 billion. Insurance. Ndĩrathire andũ a Meru. Tũngĩhoka insurance ya Gatũrĩ ithu no tũhe andũ a Meru maĩ ĩyo tiga ici cia principal amount tũngĩhoka ka 11 billion gaka ka insurance ga Kimwarer na Aror
no kagitetete kuria bunge mwithimiwa tutetete bunge riu turaigua haha bunge uigirire haria metha iguru araria mubira mundu witu otoroti mundu gwiciragia koguo ri 11 billion ya kuria no yuke guku andu a Meru county ngima mai ugakora highways tika bara icingi riu ni tureka catch up na baadaye ni gukwera baadaye catch up ira tureka tuli vice wa kamiti yo ya farafara hena catch up tureka Kiambu Murang'a Nyeri na kuria kungi no tundu tamu itu ya mbere he andu twendaga gukenia ri ini geto ni rwaki no rwa re-election iga tugathurwo ringi twakona twahurunjire keki itu kundu kungi na riu ningi rona tuna keki kingi tuna kuhuruja kakirigwa atiriri katugakiumirira ku koguo ni twikaga maundu ma mothe ndindi aragweta ni ngona gwitu turi athune na tuthurĩtwo nĩ ũndũ wa historical reasons cia gũkorwo nĩ ũndũ wa kwamba gwetha gĩtĩ gĩa re-election nĩ twambire gwĩka atĩa kwaga kwĩyenda na rĩu rĩngĩ twacokaga rĩu rĩngĩenda maũndũ mangĩ arĩi nĩ maingĩhĩte mũno ĩyo nĩ handũ ya amba kũreke tondũ ndĩrĩ nĩ akwarangĩtie tũkĩhoro wa software software nĩ maũndũ mau ma kahũa macani iria maũndũ ma gũikia mbia kĩ mũhuko na kwĩra handũ ya nĩ kazi nayo software ni pesa nikio juga kazi na pesa tuatire kilo keki ora need no kazi na pesa una software ri tugehe kahua na mulete ndigireti gutirika muswada ucio wa kahua ndageria kule heri in fact mundu wa mbere kuguthana muswada ate tutigota guthia kahua gaitu ni gavana wa Kirinyaga kamuria madam ono godikire right view duke tunyitane ha da suggest ri na uto by the mwaka no wathira kumara igire gutingihoteka na ni ndindi gavana bilioni 3 iria muraheirwo cia kahua ndio kale tu ni cia Jerry advance kumairia aigire gutingihoteka ri na ni kaunti Kirinyaga ni kaunti imwe nene ya kahua ri haya kuria kiri mufogoti we ni kiekite mwaka mugima athiete New York ni athiete New York akaigura duka ni aragiteithia andu akiteka agujira igurira to ukiambiriria aigurira yangu iyo mutirira kanyu murendia New York ngegwire ni arendia gutirika hoka Kirinyaga ndio ikinya na ndiramuteteranie araigurira duka yangu New York no nyende urie mundu kana mundu atume message guku wa Kirinyaga mitambo yo open aiye kawa kamwe ga Kirinyaga karike mwaka mugima kumaiga tutigana horo wakwa kire tukituhitiria ndo itujoguri niko guthaki mai we msaada waku wakinyiria kumswala msaada wako ndathire kinya thini wa kamiti ya ngirigaca na hau niho ningio komete na niko kwira nginya handiri nacio agiothe ri moke tunyite tutwarire na mbere but number 2 no metaga kana urametira ndoragia nao muno bethe no agwire number 2 ona ngimetaga ri turatugia watho wa kuga tuthie kahua guku katangirire hatari watho ndiare watho ni kwenda ndiare watho tondu wa riri umuthe mwangi wa iria kone betie ko brand kahua ka Murang'a ri ko gavana wakwa Kiambu kwaya ndio no gavana kona ore wekuo kona mbere yo rozi ori wagoria kahua ri ni deputy governor wekuo ko ani mo no ikarira hau deputy governor ko ani mo bi ni abie rozi ori ko mukiraito ni abie oguo ri ko mudo gwito wa bora ni abie oguo ri ona atigire bata wa watho na ngudira magavana maitu tafadhali ona kava mwaga kama maundu maya mangi mothe mwambe muhere iganda cia ku process maundu maria maitu to replace kava mwinyi mutuke cartel to replace cartel ya muthungu na cartel iria tuwithurira ithuĩ enyewe ngurekia ndatwacoka rĩ tũndakũhe ũhoro wa software rĩ ngurekia na ũhoro wa macani kiasi ũhoro ũcio wa software njũke operating system nĩyo ciaca. Okay. Now mweshi tũgĩthiĩ nĩ tũraikarire nawe na mheshimiwa Kimari na mheshimiwa Muturi rĩrĩa twarĩ Murang'a na o mũndũ nĩ agwetire maũndũ marĩa marekĩka kwao and andũ makira makaigua haya maũndũ maya makoretwo magĩkĩka na matirĩ manĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩguo tũiguaga manĩrĩirwo na njĩra njega ũyũ mũndũ akiuga bara ĩkagera maĩ makagera ndĩrathiĩ Mwea ambunge a Mwea maraikara hau o mũndũ aratarĩria gwitũ maĩ makarutwo kũna gĩcũgũ bara ĩragera gĩcũgũ ĩthiĩ nyitithanĩtie nĩkĩ kĩratũma hakorwo hena disconnect ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa constituency cianyu tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marekĩka na ũrĩa Wanjikũ araiganĩra nĩ maũndũ maya kana nĩ Wanjikũ waingĩririe siasa mũno gũkĩra ũthii wa na mbere nginya maũndũ macio magakunĩkwo na mheshimiwa Kuria na waigua akiuga
gwake ni guthiite na mbere muno ndio tubesha kuria akoragwo akiruta wiciria gwä kå ndå ageraga na gå kå thutha akoya nä njamba njega tondå nä yandaririo na nä ndakä ingä ra na nä kä o hihi tå ragä thiä tå kä nyoroca wega kä å rä a kä harå na noria kä å ria kä ega tondå bå rå ri wa Kenya nä bå rå ri rä u å rä andäkwo mabuku-inä nä gå korwo model ya economy ä rä a twä nayo ndä rä oneka kå ndå kå ngä bå rå ri å rathiä na mbere å kä ona na maitho no bå rå ri å racoka na thutha waikia må ndå nja na må huko gutirä kuoneka å ndå ta å cio rä ngä tondå kaingä thirikari ciä raga mbeca mä taratara-inä ta ya bara reri na maå ndå macio mangä maå ndå macio magoka na gä thå ngå kä ndå gä tagwo stimulating the economy magoka maingä ra rä gå kagä a kä å ndå na reke ngå he example na tondå perfect example ya å rä a economy ngä stimulate kana ithegethwo nä maå ndå maya ĩkambå rå rå ka å rä mwe nä Thika super highway na bypass ĩrĩa ya harĩa Kamakis ũngĩririkana mĩaka 10 na kĩndũ ĩrĩ mĩhĩtũku maũndũ macio matanagĩa wambie gwĩciria Thika road kwahanaga atĩa flat muonaga kũndũ itiarĩ kuo bypassing maru nĩ yatuĩkire taũni throughout kuma airport ũgĩũka ũguo nĩ taũni mĩena ũguo nĩguo economy yagĩrĩirwo nĩ gwĩka ĩkaga ũguo gwathi atĩa economy ĩkaga ũguo gwathi atĩrĩrĩ Njogu ndatwara bara kĩharũ harĩa bara ĩragera rĩ wa mbere ĩgatiga kanyamũ kũu gakĩũrũra tondũ mũndũ ũcio agũra thimitio kũu Mũrang'a mũndũ ũcio ahe wĩra andũ arĩa kũu Kĩharũ mũndũ ũcio kũrĩ indo nyingĩ mũno Kagoto agũra kũu agũra Handiko rĩu agakora mũndũ ũrĩa ũrarĩ na kĩya gĩake kana mũgũnda ũretwo Handiko rĩu nĩ agĩa mayũ nĩyo gũka gwaka kaburoti rĩu economy ya Kenya niĩ ngĩciria maũndũ marĩa twitĩrĩire mbeca nyingĩ mũno nĩ maraga ka element kau ũgoka ũkoya reri ũgaka reri waka reri rĩ ukahana reri no ta wagura supermarket na maendeleo tiguo makoragwo mombĩtwo mahane riria wagira maendeleo handu woka wa matandaia barabara ta carpet riu ndunaruta wira uria wagirwo ni kurutwo ni maendeleo macio guka mathatha uria andu aria mekũu ũguo magie mayo na kaundu kau ngwiciria niko turaga na ona ingigeria gwika atia ndĩ mũmbunge wa Kĩharũ na Kĩnyanjui ũtũnyite wega mũno haha to mũndũ ario kamwĩra nĩ ũngĩkĩte nĩkĩo tũkaga nditimũrano tũngĩcemanirie wabici mũndũ arute wĩra onake arĩ wakiri angĩrĩ wabici akĩruta wĩra tũtwarithie Kenya mbere so na njĩra nguhĩ Njogu ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka nĩ mũndũ ũmwe kĩũmbe tondũ ũrĩa ngugĩte hau mbere kuma Singapore, South Korea, US, UK, Japan gũtirĩ bũrũri ũkũraga gacigo bũrũri ũkaga nĩ policy iria irathondekwo mũno makĩria kuma treasury policy ĩyo yathondekwo akorwo nĩ ũhoro wa macani igoka ona ndirabatara gutindikwo ndu Kĩharũ igoka icukumite policy uhoro wa uthii wa na mbere tukauga uthii wa na mbere ugithie element ino no nginya gakorwo igethwo rokari niguo uhoro ucio naguo ugastimulate economy ngitiri hatondu ningwenda ona tugagithie tumiritie exactly uhoro ucio wa macani no ngucoka hanini na kahua tondu iyo ni basis nene muno yani gukorwo njikarite haha na ni wega twerewe ona mundu riratwirorera amenye maundu ma macani na kahua ni maita meri na ndinoka gutetera mundu haha ndoka kwaria kihoto imwe ndirona andu makiuga kionjuri turamuonire Nyeri na Bonathi ni ngou na ni nyorete kundu kuingi uguo no ni kwaga hihi rimwe tukaga gutaukwo uria Kenya ifuremete maundu mayo uhoro wa urimi wi thiini wa Ministry ya Agriculture na ni mukorwo ni kaundu twagirwo ni gukorwo tugicenjia riria kahua kaingiha mazao macani maingiha gikiro ucio niguo wira wa Ministry ya Agriculture wira wayo ugathirira hau kuma hau riu kuringanaga na wendia trade kindu giki tugetha ri giguthia atia na kuunja riu haha macani na kahua he kaundu gakoragwo gagituhinyiriria muthungu he maundu meri aheanaga economically he kindu gitagwo value in use na kindu gitagwo value in exchange kwa example na kindu ta diamond ungireherwo Njogu diamond igana gikombe giki no igurire mai macio makwiragwo kimwarero ngima no ungenengerwo diamond yo menyite naguo ko miaka yothe uri guikara guku thi ndiri kindu raguteithia nakio no ungeheo to mai ngirathi tutarabatara diamond turabatara ciringi mang'otore unywe mai ni maguteithia koguo muthungu akauga atia mai ungirora kindu gitagwo value in use iguru muno no ngiringithania na gold kana platinum kana indo icio ingi kindu kingi kiigano mai maya haha value yayo in exchange iguru muno riu macani na kahua value yayo ndikoragwo in use
tondu mundu anyuaga kahua no unyue mucamuro wa cai na ndeka ihura andu aria manyuaga macani na andu aria manyuaga kahua matinyuaga ni makadrive value in use twendagia tukadrive value in exchange tukiendia na kou njari no ngirora uria kahua ga price ago thiini wa thi kuringanaga purely na marketing ti horo uria urakarima uria waka brandi tuge kahua ka Murang'a gageta karitwa kariho kahawa bra ugekendia na kou njage ka Murang'a ndakwira no wendie maita 10 moria ka Murang'a kaumaga thaa ici tondu ni uhoro wa marketing na packaging na hau ndireciria mugathe president twendete muno arore tumaketaga indo ici citu atia tondu na tukiraga murimi ongerere mazao ma kahua agriculture minister guthia heane kahua grade 1 karia kega gaciare ngarambika gaciarari njoguri ririkana na ikio ndarehe thio ya use na exchange ri ti mbembe kuiga ikumbi ukarugira ciana tikahua gathi utandaie wathenge hare haitu buroti wendie ta meru koguo marketing yako ni very important na kaundu kau gatingiko ni mumbunge umwe no nginya tugie na a collective measure kuma kuria iguru thirikari-ini uria turapangiti kahua gaitu na kuria turakendia na muno makiria nginya macani tondu indo ici iratwarana hamwe ku diversify rugano ruria ndiraigua rukehanwo kuria kiharo na kundu kungi agathoko kuria twendagia ati angandu acio ni Iran ni maragire sanctions twakinyire hatwendagiria macani maitu bururi igiri Pakistan keria mbeca cio turugano wira ucio wa ku expand market no nginya urutwo kuma ya ministry ya trade na industrialization na kuma hau tugie na reform adequate KTDA tondu haha marketing niho turabaciria murimi wakinyira thikiriria ndeto ino ni ndirakuigua uria uratariria ndeto ino ngaigua ta ingimuiga giti-ini kiu no ndeto iyo uraria ikirute wira riu ngikiuga we ni ukurugamirira kahua na kiria na macani thiini wa bururi tondu ona wathikiriria wakiri ni uraigua ino ni mibango ingiteithia bururi witu especially uhoro wigie marketing wa ya ndeto ino na tutingenegenaga muthenya kiagira tindina kiori ni atiriri turiona riciria riria ria ukoloni atia mukoloni athondekete Kenya ni a productive state ya kindu gitagwo urimi nigetha athiaga akengereda nigetha akefaranja no riria mutongoria wa Afrika arugama gwaka bururi wa Afrika akarundwo president wa mbere wa bururi witagwo Togo etagwo atia Silvanus Olympio gutire ibuku ria history mwana wa history arothindagio uhoro wa Silvanus Olympio okeriria kiuga akiyuria niki turariha faranja kindu gitagwo ukoroni oria mokire guthondeka ati guku Togo akiuga hihi tutinge mariha na bia cia French franc eke tuthondeke bia citu Olympio ndekarire thiko ithatu arundirwo agithie gwitia uteithio nja ya American Embassy okite gutharikirwo ni president uria wacokire guikarira giti kiu ya Togo na arakwirire hau aingirire ki faranja Silvanus Olympio nduguthomithio history yake athire kuruta Togo ukombo-ini ucio riu guku Kenya ri turi ukombo-ini ucio riria wanyita thimu wahuthira Safaricom iyo 49% ni mungeretha witagwo Vodafone wona wathondeka bilioni 10 Safaricom bilioni 5 ciratherera igathie ni 40%. Ni 40%. Ni 40%. Onokono 40% na 10%. Ikejoke haria kahua gaitu mukoroni ni agacugumikiire muno. Na haria ndaniga na mwicimi wa Ndindi ndina gitio muno ngoni hari weri ni atiriri ukuria wa kahua umaga haria value yako musamo wako na nikio ukoragwo KPCU andu agucama kahua asama musamo ucio niguo uthondeka grade na korogoco icio na githimi kiu riu riria wakuria kahua kau ri mukuri ucio wa kahua ri ni ahinguriirwo murango wa kwendia kahua gake ona utano kahau he branding iyo tondu thirikari tu twiyurie niri ku iyo tuguthie tondu mwicimani uririe kiuria no ucio wi thirikari ni tiga ithui angigoro ti ithui ri niri na ni uraigua twenda kuneana thirikari ithie moko-ini ma andu angi niri tugaka ithui gathi iyo ya guthie kwendia kahua gaitu kuu kendagio kiuria
otoguo mwacimu woria ni waro uri kutwetereire ati ucio ukure ukatutanginyitana kai gavana a central othe matanginyitana gavana wa iguru ri na mundu gwitwo Wairia ri na yangi megukia bure na kuria kungiri kama tanginyitana maige reke tuhitukia assembly citu milioni gana murute milioni gana tukorwo na billion kana half a billion twakeke ganda kiu gia gwika ati gia guthia kahua gaitu tugatwara na kuja ekendikiriria hamasani Mugikuyu arahinyiriirwo ni KTDA niki ni tondu kukwina cartel iyo niyo irathi gukama murimi wa macani na ni ukuigwa Murang'a magikaya makauga atiriri angikorwo nie beini ya ngwirari mundu uri reto middle man yake yarega kugwa niki profit iyo we arathi nini cushion nini kimatres kiria kinene we darahinyiririo ona hanini murimi ucio agiteirwo no andu aitu membuge muguteta murie ciurie cia KTDA mathabu mao ni maroragwo tondu mathie kuria kiru gitagwo annual general meeting murimi ucio arahinyiririka akihurwo ni ime kiroko na akagandaga maru na moko guo ucio ndari na mugambo KTDA na mugambo riku tondu andu aya nio magirirwo ni gukorwo makimuteta koguo tukiaria uhoro wigie urumwe uri okwaragiririo haria ti urumwe wa kieleweke na tangatanga ni urumwe wa uthii wa na mbere na ngikwira atiriri by the way andu monagia uhoro wa urumwe nguria urumwe wa gwika atia no ya ona aici ni mari urumwe mwingi muno tuloginya mamenya no uri guthangeta no uri katia you can have unity for anything no uri somo kana kibeti ino no urumwe kiuria ni urumwe wa gwika atia ni ambe jokere maundu ma urimi uyu witu wa guku witu njuge ugu Harrison yiga ndi no ndwa kuongerera tigara igoro wa milioni igana rimwe ni ndi matuirire mundu bilioni assembly cia mahitukie na ndi tayari na ndiri magavana maingi ni ndi tayari tuithire na bunge aya tuthie tuka address ni ga address ya gwitu kia bu ndi athie kureko yakwa Murang'a tuthaithia andu ama hey gavana wanyu bilioni ambiririe kiganda gia gukonyora kahua getagwo Murang'a coffee getagwo Kiambu coffee getagwo Kirinyaga coffee macoke hari bilioni iyo marute mbeca ingi mandike ma export managers tuigwaga hena export manager wa Murang'a utaimaga kuria New York hena export manager wa Kiambu utaimaga kuria Frankfurt muruma no tuhote no tugutura twaragia kwihota miaka 60 kumara twahiro we yathiri niki tungihota na tureke kwire Harrison tanu kura tukira ati macani maragwa bei ni ndu wakiru tago ki supply ko ingiha negona uhure thimu andu aku aria mekuria murimo aria manyuaga cai wa Lipton toru demand ni create supply ni rogere kireri Lipton maracenjirie bei toru bei ya kiru process ni gota gucenjeka oguo by the way the mundu care for that change Lipton ni Lipton tutari tureka branding na processing na value addition turitira tukihonga cia marimu na kiru la guchallenge kinya KTDA na ndo ya giothe muraiga titobe tuhe andu angi ma license ma process kana ma gutuika players in our industry tutiagio ni kuhe mundu tiga mundu ria ura add value na hena mawatho magitite tukuhe kuria bunge tariu ugithie kugura macani ma guthia urihagio 16% VAT wanda kugura macani ma gutuma makonia gutire VAT niki tura encourage makonia ai kana tura encourage guthia thini wa bunge yo ni toi na muturi na ke ni ndale chairman wa Coffee and Tea Parliamentary Association na ndrame coke nigetha tuhote muturi na jina kuhe marwa ma bunge no iku nigetha hote gwita ndindi gwita ndu aya ngiko kacio ndimicokie riu tuge na urumwe waki wa kahua na macani tu kionie kire gikahua no kio kire ki macani njoke nyogerero ndugi au ni ungijuria kuria gwakwa ndina ithe igire cia macani kimwe gitagwo theta kiu gitagwo kuri ni ndigikuira ni muromo wa kuri na theta ni uri kutu ni kambuni ya andu ya Ken na indo ciene stire ndoke iro no na ni muthe ni jethiri andu KTD ndame tutigwitikira ni no nginya ngoro ngiheana mu director wakwa thini wa kuri na wa theta nigetha akahota kurumirira mundu wakwa arugamirire masirai make ma mundu ria munini turi mundu tari nginya tukiro tuigiri we akurio no mwezi mwandire ngwicire na githai gitagwo githambo
mwezi mwa ndindi nake aheane director mwe thini wa githambo nigetha arugama haria githamba kuretiriri ni mutu hinyiriirie akahota gucokia kiuria acokia githambo na gutirĩ ũndũ woĩ ndirenda tuoye break kira ingĩ ũnagĩrĩ niĩ hakwa kĩu kĩhona director ndingĩenda tondũ ũrĩmi kaingĩ ũrĩ kũingĩria siasa nĩ ũrehaga thĩna mũno kĩrĩa ingĩenda Moses Kuria tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩ mũno maũndũ-inĩ maya reforms itigũka at the factory level reforms cikuma haha igũrũ na nĩguo ndĩratinda ngĩcokera tũkorwo na mawatho mega makaru mawatho macio magakorwo atĩ magĩtirirũka kuma Nairobi magĩkinya gĩthambo ona director ndarĩ wĩra wa kũruta no reke ngwoni ndĩndĩ twabunjũra macani ũrĩa twabunjũrire kahũa nĩ tũkerira niĩ ndurĩrĩ ngĩrũmagĩrĩra maũndũ ma kahũa mĩaka 20 mĩthiru na reke ngwĩre ũmũthĩ tarĩu ũmũthĩ ona twĩna mũnyaka KTD nĩ njũra no nginya reform no at least ũmũthĩ hena mũndũ wa gũkora kahũa ũngĩnjĩra ngore mũndũ nĩ tũngĩkora ndĩrenda tũrore reaction ya andũ ũrĩa maroiga kahinda-inĩ gaka SMS iria turamukira thaa ici Njogu atongoria acio nĩ gũtũnina maratũnina mĩario ĩyo mararia kaĩ maregaga kwaria ũguo bunge nĩkĩ siasa nĩ ithiraga no bũrũri ndũthiraga nĩ mũndũ watwandĩkĩra kũgerera 21182 no ndanatwĩra rĩtwa rĩake njamba wa makutano Sagana nake aroiga kaĩ noti ĩrĩa ngũrũ ya ngiri ĩmwe ĩrarĩ na guoko harĩ siasa cia tangatanga na kĩereweke tondũ o ũrĩa irakuhĩrĩria gũthira muthenya wa ira Sunday kurari kuhoreru ira gutirari maundu macio ngwiciria turaingĩrio software-inĩ ĩrĩa ni software Maina Mogeka niende wa Kiharu Maragi na nĩ ndetĩkania na MP wakwa Ndĩndĩ tondũ ona rĩrĩa kwarĩ mbara Gĩtũi MC ũcio ũgũtongoretia maandamano mũkangu nowe tu ona mohoro-inĩ ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Maina Mogeka Kuria Menyaru nake aroiga atĩ Njogu hena ũgwati mũnene kũngĩkinya Gĩkũyũ nĩ gĩkũgayanio nĩ atongoria arĩa twethurĩire Njogu ta mere tũtirĩ rĩndĩ gũkorwo twĩ opposition Kĩũnjũrĩ na Munya nĩ mateithia arĩmi a Mount Kenya tũgũtũra tũhĩaga nĩ riũa na ũrĩmi ũtaratũguna nĩguo Kuria Menyaru aroiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuoye break nĩ tũgũcoka nĩgetha tũrore reaction ĩyo ona tũkĩroraga software ya ugire ni software politics system politics system OS ndio akaida gatari ara ya Microsoft no by the way these are the kind of debates ona zote tukiuga Ruto ngaraira